Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe nĩ kũgĩte na hahũ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga thutha wa nyũmba itũũra-inĩ rĩu gwĩkĩrwo arama cia kuonania ciagĩrĩirwo kũmomorwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagithia aikari toro magĩtigĩra. Hali ni mbaya, tafadhali sana muweke hii maneno yetu hii kwa headline ya gazeti. Watu ya Njenga wanalala kwa tension. Serikali hiko wapi? Machairman wanakaa mahali wanapanga vile wanakuja kutuhangaisha usiku. Hatulali. Hati wanataka kupomoa kijiji. Hati kijiji ni ya Chandaria. Chandaria mwenyewe alianda ofa hii kijiji kwa wananchi wale walinunua kwake. No hahũ ĩno rĩu nĩ hũahũĩte thutha wa atongoria itũũra-inĩ rĩu kũgĩa na gĩikaro na mũingĩ makĩmerĩra gũtigĩrĩra ũmomori ũcio ndũnatabanio, gũkũ magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ mũgarũ na watho kuona gũtirĩ rĩathani rĩa igoti rĩheanĩtwo. Hoda iko na faida ya pili. Tutajua ni ukweli ama ni ukora, sivyo? Sababu kama ni document genuine na OCPD anasema ako naye, DCC anasema ako naye, mheshimiwa ako naye, kwa nini sisi raia tusikuwe naye? Mũmbunge wa Embakasi ya Mũhuro Julius Mawathe nĩugĩte thirikari nene nĩ heanĩte mwerekera wa kũrũgamio kwa ũmomori ũcio, gũkũ akiuga nĩ mũgarũ na watho na ũratabanio nĩ itanya rĩrĩ kũhahama mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu. Aikari aya nĩ monetie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yeka mĩtũkĩ na kũheana title deeds nĩguo gũtigĩrĩra matinatunywo mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.